Banker 001. Priesthood 1. Doctor 1. Joey. Hey, Joey. Kianagia Simba. Kianagia Simba. The God himself. Master 002. Nyandarua 1. Zebu. Wapi kelele ya. His Grace. Archbishop elect. Wapi kelele ya. Maina. Gitai. Wakare. Sio tena kudansi hivyo. Hey. Matonyo man. Wow. Matonyo wabogwa man. Matonyo is now here. Matonyo man. Matonyo man. Matonyo 001. Karibu our own Archbishop elect. Thank you very much. Hey. Asante. Ne wamenyua. Mwadhani. That is a very good welcome. It's a very good welcome. Karibu. Nashukuru sana. Hey. Totira kiugetania. Eno gogo futa ne fitina. Fitina. Ndũngĩthiũrũrũka ingĩ-igĩrĩ. Rĩu rĩ wabuta rĩ nawe ndũgathiĩ bũrũri ũngĩ. Nĩkũnyitwo. Nĩũkũnyitwo. Ikare gũkũ. Na ukiuma studio rĩ. Ukiumaga ta mheshimiwa Ndĩndĩ. Ũrĩa umĩte TV-inĩ ĩmwe bũrũri ũyũ. Jakwena batoni. Warimo gwanja cia Jesio. Wow, karibu sana. Thank you very much. You're looking so amazing. We can tell. You know I'm trying. Kufitira fo yanyu. No watukira rĩu. Ko to mudidikete muno. Rĩu ginya mũga tũhũrwo mbica nĩ Tracy harĩa nja rĩ. Koria mwathani cio nĩ gũcoka iturendi. Na ndirĩ mwega. We mũndũ hinyĩrĩrĩkĩte gĩcunjĩ gĩa 2.3. Decimal 3. Yes. Na no wamenya harĩa wakĩngucirie. Wandu kĩndutire menya maro-inĩ. No gĩtindirĩra horo ũcio mũno. Ndarego gatũma athuri. Watũma iretu ngaruma. Watũma iretu ngamaruma. Watũma ciana ngahũra. Na nĩnjũĩ nĩ ũũ. Nĩnjũĩ wahĩtirie. No nĩ ndakuhera. No wagĩthikĩrĩirie athuri. Ndĩrethikĩrĩria athuri. Yes. Na nĩkĩo rĩu ngĩkoretwo haha ngathi na mbere gũkĩrora maũndũ. Yes. Na ndagakena nĩ kũmuona. Wĩ mwega mũno. Thank you. Tũtirakĩugĩte ningĩ ũguo tarĩ kwĩganithia. Sio ikue show. Message ndĩratũma kwĩ Jackie. Ndenda one kĩrĩa athengeire kĩrĩa athengeire. Arakwire ngoro na akĩingĩra mũtaro. Akĩingĩra mũtaro na mambere. Aretwanĩrĩirie akĩonaga atĩ arona rĩu araigua atĩ arĩ. Pole sana Jackie. Amũkĩra macakara mũrĩ. Etingiuma rĩu. Rĩu agĩka atĩ rĩu matiumaga marĩa kũrĩ matiumaga. Marĩa mangĩkũraga. Rĩu rĩtingiuma. Kwanza wĩgũkinyia 40 and above. Rĩu wamuona rĩ. Omwĩra nĩ ahĩngĩcire. Nĩ ahĩngĩcire mũno. Nĩ njũĩ nĩ oĩ. Nĩ ahĩngĩcire. Agakira ũguo arĩre. Aita maithori. Karibu sana. Asante sana. Ndũkĩgeithia andũ aya na nĩ makwenda mũno. Magũtũmĩire marabu emoji marabu maroka ũguo. Asante sana. Mũhĩrĩga wa Sara ũroiga ha bla. No thuri ireyugithia welcome kaibaga. Sawa. Thuri nĩ sawa. Yes. You know athuri kĩrĩa mekĩte rĩ monaga ta itakoragwo ndĩ mũthuri. Monaga ta ndĩraria ndĩ mũraika na ndĩ ũmwe wao. Mathĩna marĩa njaragia mathuri haha rĩ. Nĩ ũmagereire. I'm a false victim. Yes. Mimi ni mstakiwa. Na ndĩ mwĩkũĩrwo. Wagetarwo. Makiona Shotoni Archbishop nĩ mwetheru mũno nĩ mwega mũno. Gĩtarũ. Gĩtarũ kwaja ti gũthiĩ nĩ gũtwarwo. Nĩ gũtwarwo. Agakwĩra menya gĩtarũ matigakwenje tũtaru tũtũ. Nĩ kwenjwo raithi. Ndũgathiĩ kũndũ rugo ũtaraigua. Rugo ũtaraigua nĩ ũkuona ruo. Rĩu koguo nĩ ngũkenda gũkeithia athuri othe. Ndĩmere meyũmĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa maragera. Tondũ Ngai wao nĩ mũthuri. Ngai wao nĩ mũthuri. Etagwo baba. Koguo scandal yothe mũthuri angĩgera rĩ. Agĩrĩirwo gwĩtaga mũthuri ũyũ igũrũ. Wĩtagwo baba. Wĩtagwo baba igũrũ. Wow, that's good. Tawe wĩtagwo baba. No rĩu baba ũrĩa igũrũ. Rĩu gũkũ thĩ. Rĩu gĩkora Ngai ũmwĩre rĩu baba rĩ ndĩ mũthuri. Na tondũ ona wĩ mũthuri rĩ ndũkĩenda gũconoka. Ndũnjohere mwana.
mahia maya jonorithi haha johora haha please tondu wi muthuri yes riu tondu na kwa Ngai gutikire atumia muno ri ni monekire matingiagirira kuu na magituma ni tuchanjwo ati twakinya kuri utigakorwo atumia kana athuri tondu kuonekaga atumia gukorwo matirekirirwo muno na gutiri mutumia gwetagwo iguru na kuigua gatukaga ati baba mtakatifu no gutire mama mtakatifu Mungu baba hakuna Mungu mama baba yetu aliye mbinguni baba yetu hakuna mama yetu aliye mbinguni hakuna ona tuma araikari ara matumitwo mbere ya Jesu okeri makuririre tu makiruta maira mao ma kawaida mona makinamirire magitanduka nguori makigagura matiacokire kuo no muthi ni mundu ici nene oguo ta Joeli Mucembe mundu icio eribo bisho muthe kabuda kwanza ni na kou cio nene maumite baba mao meiguru Martin Waro material kwanza ucio ni mucu nemu acha ti mucu nemu ni moi flame acha ti moi flame ngara kale mo Jebusite yes tumari kacio mekiru gutondu mari athuri Jesu okari akigena challenge onake tondu kire muthuri na andu aingi mamuhuritwe na thutha uyu ri kinya mafuku mangi mandikitwo ni andu arora ri makauga gatagati-ini kwa utoro wake na mafuku mangi challenging we don't know where they get the understanding ta ithu tukio Bible tu and like people like myself I know many books na nikio twahitanire na Joshua Simon tondu endaga ati gituthi nake thukuru agithoma theology gira Joshua tiriri we tondu wira waku ni ucio ri na Ngai nionete wega turi guthukaga ri we githie ni thomaga maundu make leo muria bathomaga kia kijiro hypothesis ndarora ngiona ndithijire yo koguo ni ndaikarira haha Jesu andu marari horo wake ndiaririe ngiriga kwaria ngiaga gutako comment tondu mariri horo wa Jesu tondu ari muthuri akigirwo magenyo maramigagirwo arume akiona mari ndugu na Musamaria etagota Mary Magdalene ati mari ndugu na Magdalene ni amwenda muno na iyo ni nomwe ni mari te andu that's a norm niguo riu koguo na Jesu akona igirirwo igenyo athambio ni mumaraya maguru na akihurwo na njuiri muhiki ungi agukana maguta manungi wega na muhiki ucio maguta mauri ati maumaga bei ya kuriha governor mwaka mugima meme cuba-ini imwe ati na akunurire cuba yagiitiriri Jesu mothe nginya Judas akirakara na andu magithia kunegena ati mundu kweli no mundu wa Ngai ni akoretwo akionona Maria Magdalena bado ni arahurirwo mutumia njuiri ni arakisirwo maguru unaita maguta na ndaragia makiaria meario Jesu akimera atiriri kira muthuri ari ukamuta Simeoni kuma rira njukire gwaku ri nduri rahe mai ona magutha no mutumia athambia na maithori make na akora wa maguta mothe ne kiuga mutumia uyu gweka rira riothe atheru makarurungana handu mamuririkanaga nikio twamuririkana tondu twathitwo no ria turaririkana record ciake ti njega ni wira muru arutaga tondu mutumia riu tugetawe ri maguta mangiriha mucara wa governor ngikorwo urutete ku mwaka mugima ni kuyururia ungiona namo ukurire muthuri ahe wa muhe mucere uria muma nake amutigo toro na nibio kurarite gwake eni na nibio kurarite kwa muthuri uyu mamethi guku riu nawe wathie kwambata atwero mahenya merutagirwo na guku Eldoret tindu wa attitude na kwambata wikire maino keruta kwambata irema adera mucere no mucere muthuri ucio komoka na maguta ukanokeria mwathani so she would not afford now the complaint started wera mundu gutu Judas ugire mundu uyu ri kone mane munafiri maguta mugwa ngioya anengere nyendie tuteithia thini magiru guteithia thini na kijus ni araigua roho-ini na meja aigira murire atiriri athini mugutura na uguku mumateithagia koguo matiguteithio na mau tondu nie ni guthindirathi kabaingi hakwa makwa uguo ndahakwa riu ni ndimutige tondu ndainuka mwina uguku mutisaidia tu gutiri hindi magathira ndukana henio ni mundu hoyaga Ngai tu ugekora handu uraria na ukanyua na itonga itiri hindi igathira no menye itonga ni cikua ri tamenya tumai tu twandehera ni undu wi mutongu to orange water aikoro ina njuiri thondeke we mutongu mundu eka fresh kama geko ni mutongu mundu eka kuvuri mundu iguragira kibiri utonga nduri grade asha you are very rich everyone is rich no with itongation ni gutura na wagi matikaga so ire ngwendaga ku define hakwa ndauga te challenges ko ire imwe bataburi mameria haha ante gitiri na gutire gender na gutire mutumia wa mundu asha orosho Jesu akorirwo ni mundu akimwira atiriri mutumia uyu ri ahikitu ni brother yake ya mbere
agikua akihikio ne yakeri igikua akioya no wagatatu agikua brother mugwanja ciothe tondu Israeli mahana agikoyo kana agikoma mahana Israeli mutumia akwa agikua ri my brother ore hau thutha ni wagiro kumuoya uguo niguo gwathiya gona gikoyo-ini ona kwa Jaruo tiga turakiingihirio mirimu mingi andu makuru mena ni maroharire ni marwarire wona ndukimenya kira kioraga muru wanyu kana githokio emuka riu ri maundu-ini maya ri Ngai akirora akiona Jesu akira andu acio atiriri twakinya kuria ri gutiga koromoka ha mundu to mundu uyu amuragia atiriri twario kabasi tono ruko kwi muoyo ri mutumia uyu hikitwe na thuri mugwanja ri agakorwo wow othe to makorwo hau aikimwira riu ri matu-ini gutiri muka wa mundu kana muthuri wa mundu so there's no gender in heaven there's no. It is maybe I was not taught in my understanding the literature na theories ya Biblia na application na maundu maria meho rhythmatic or movementing there's nothing like that ohoro cio gathira and there's confusion ya tene tukonana ringi tene tugatungana na kou icio ni tureria hindi ngi na you have the oreta father Mulira okay haha kana father ringi muthuri murata wakwa muhoho no moke matwire mo because I always say I'm not good in theology but I really don't know how it will happen. I really don't know there. Ora tokona na rege. Akuona na ndo tutikana na hoto tukigya tumite joke tuonane na nindo kitene gwetha bia tiwe ndogite gwetha titire sweet master tuna tokea na sweet master ni kira ndagire tene vine bia tiwira asa wira wari muike kaibaga kurima kwa murangari kwa jamali mama cioro wakamba gutega bia wira wari muike no nduri ona ki ngioka kuria kuroko riu kuguri matuine ndingucire generally women ona niko ndi mwana wa Ngai ingiuka mutigakorwo ku mutigakorwo ku tondu angikorwo mutugiite uguo guku ri mucoke ningi kuria muto wakorie muoyo-ini wa tene na tene ri na tucoka tumurwire kou na gukigira makirasi riu urenda kunjira ingikorwo ku matu-ini we ni ugakorwo na thina muingi tondu thutha uyu kuma last Tuesday it is not very interesting ginya kore TikTok oracogio gocogio ta bendera yake Yesu riu recirio haria woigeire na thini ya gutanga hau niho team shajamoka women enforcement yarwarire ketugia tiriri atike batangitonya iguru batingitonya ningi kuri andu guku tondu ni marita maya maundu mangi kuria ici kuria twira kwa farasi akitwa na dhahabu imagine gakoragwo muthenya ni arume ne kaiyo na waire tuothe kunginya kwaya ri pregnant na bera aigirite iguru korwo twari ngiri 8 ri imagine ithami ari 3 tu ngiri 85 so nikio maundu mau matagatiga na matagakuo na nikio tugaga ithini wa Christianity atiriri you have to know maundu mathi ukamatiga guku gikeno gia thi wagitiga guku riu go wehumbite smart you just leave it here ukirona andu aria makoragwo mochari mundu uratiganite nake ire muthaka muno ungithi hau ni mundu ndawa na muibu na nginya njuragia Nyambura atiriri twathi kore kwa Nyambura kamuria Nyambura andu amekira kwa nguo atia hau ni aregete kunjira akanjira no nginya thira na karamu na karatathi na ekro class na gwa hingira class hena marihi ugikorwo utaikaire uru ri ukindirikana kukirikia show ndio menya andu maharoka yo guo thondeke Nyambura githomithie andi yona ndajira ri atia no githondeke turehe kirathi tuhe thimu riu ri no nginya twikire kirathi thimu yako korwo tondu no yo gatwira 07 65 na nyamu ino turaheana please tia kuhurira Archbishop rucini tene no tuko etoro ni orenda kuhe ni ambia cia kirathi 07 ni ya kirathi ni turenda mwarimu athie athomithie muthuri uyu witu okaga tuhe ndeto icio ni etagwo 65 0700 65 95 54 sawa 0700 65 95 54 thank you very much pin apostasy niko geithagia andu na ndamageithia no mageithia thini wale twara Jesu yothe thini wale twara Jesu maraigo muthi ati una blush ni kwiro we smart andu acio ri ni mangenagia muno you know one thing I thank you arumiriria wa Kiruba Baby Top na show ino yake othe ya kuma rucini nginya hari arikageria tondu ndoka no mujiukagia muno
when I'm building on her foundation. Yes. Na ngakena muno. Amen. So ni ngumera thank you very much. Thank you. Na muthina mbere guthikiriria akiruba every other time. Thank you. Na team ya Sweet Master, Yes. Tracy here, the digital girl. Yes. And I'll cheerfully say thank you very much. Thank you. Ni tani mathikiririe kuma 2000 and I think from 1991. 91. My God. Kuma rigo kaha kwa 90. That is 29 years ago. 1997 nero da recordire video cassette ya mbere ya kihujio. Wow. Na ikoro VOK. VOK. Hali wajikwa wa Kariuki. No kuingira media. Tumemene ni 19 koja kwa ikirio tondu twakwa ri 1992 there 1992 mwathani hendio ni kuingira na rwimbo kuina tu riu ndokogo nginya ndajirie kuhunjio ndugukinyira media ri ni ndagekora kuma 1987 ni ndakora mahunjio makwa magitoro ni kigia wa Esther then 33 years ago riu turari horo wa 30 and above. Yes. Wow. Ngicoka nginyitwo ni mundu witagwo Wanjikwa Kariuki na mutungatiri witagwo wa Bwaweru na hindio tureka kabindi getagwo I can't remember the name tondu raini ni ya actors kana bado a comedy hayo haria script ya haria ndirathaka tugicoka tugithi hoti guku tugicoka kuo twina kagi mundu etagwo Karagita kibindi getagwo muruna wakwa raira tena tinda atia you know I came nginya ngioka guku ria mbere ngiandikwo wira ngiruta wira wa mushara miakena ngithiro yo media ngiruta miaka 17 Royal Media fareo demio nginya hingite maitho the joy fareo ona guchira ngari cia kwa ni cioi then ngendekwo Githima ni senator maracoka ndekureaga Githima TV mandoga milio rimwe nawe ndaroga milio rimwe ati ni gross misconduct ngechira mugekiaria muningate riu ndona we no wahorera wanjokia narua ucio ndio yegwikwa Senator TikTok ndamenya ndiko TikTok riu akidance tondu wa hips akinyururia ria matari ati nigetha mauge gai ati wanasema hu gai araina gangaton mira kobebe atagera dire wera TikTok ona daisi dale kwa toppers avia toppers ndio matarafa wewe kukiumana ngari cha training ara mathomithika practical magithimetha-ini ya practical ndereba aria marathomithia ndu gutwarithia ngari bara makauma githari hau riu ari andoke IRA ahore NTSA ari kio guhatiro nduki ari kuingira TikTok guzeta kamera agekira arwa gengeton na gengeton ngidegwira kiuga ati ngathenya nyuma ndiamenya niki akacheki ati mnasema nimetheka ndirarigo hano ngona wira mwathani ngathira mbere gukorora to nindi mo social media ndaiga igoro bu nawe ndore kuri oriri ngona nguirie wikirite ntu cia makanika na kindu wete igoro na tunginyitanirie na burani ya makanika ngai wakwa utoro wakwa ria moko-ini maya ndagirie kuhorera ndama ndaranyite na wera njira ati ni gifted ona ndaranjira ngarigo ni ageirwo mwana ndari akwira haiya ecira ni mutengerie ni kuongithia na ndamuhurira eva ni gutanuka ndu akaumira igana itangi mutumia ucio ni araria ni wega gutanuka agirwo gukena tu mutumia ucio agirwo gukena ni na mutumia urakena ai kagoca ngai tondu muri mathina maingi muno na ngai roke muteithia na ningi mugagikorwo ni mwarehirwo moko-ini ma rume nigetha muture Regio tutari ho mutingitura ndukanagerie kunyarara rume no remwe no noyo muhotane noyo na atire handu tiga ni maundu maria marutanagwo spiritual mekira kwa ngathi nyingi ni teachers na Joshua Simon tondu muthiro njiraga atiriri ona Bible no mithome umi apply to ri orenda kana apply to ri roiga it can fit anywhere no mo cult yokaga when you want people to believe in what you are telling them beyond what the scripture is saying that will be a killing church a cult kogwa ugo na watumia njukaga mamenyage ogwete ngai na muneire ithui nigetha muture na inywe kimune ithui nigetha tugie ciana mundume wothe atuikaga father ndu amutumia kuoneka
Without women, there is no fatherhood. Yes. Yeah. Both equally must live together. Na tondu come rain, come sunshine. Na tugutihania tu tutihanie na twendane tu. Na tuikare na inyui. Na tuge twana. Na tuge twana. Na ringi no ukore wina tuingi. Riu tha ici ndironio kamuthuri kangi ati thirikari ni reheire tunyamu twa DNA. Riu ndirabatara guthie ati kist kana government etagwa chemist. You can just do it at home. Kora mundu ekaga pregnancy test. Ndirona mundu arahire nyamu icio ndiwe kana ari muhahe wake kana ucio urajira gugu ni wero informed because if you are taught by an informed teacher you are at loss. Ndage tuli gore ni ma tondu kanya kaunu kanyamu kagituma thigotini hoe na ndari karugamio tondu twana aikora mundu ni atwaraga kana gagekwo DNA ge kivikivini agicoka gatire ogitini gakare hone muithikiri kana nire kwenda muithikiri tondu athimiro akora tigake akera mundu wa maithikiri kwa ngomeno ngomeno mitwarira nyina mwana umire na ithandu thini ukona arehetwo na nyamu na gaikia thari ngomeno ku muthurisia kinyamu cia koragwo kiura ngomeno ni yumio ino rikaraga ja ukiura kayo kauri kare honyo bagogo thiate andu makuragana mekoragana biu tondu twana twingi twi miciti twathuria cio na timurugamo wakwa no murugamo wa kameme asa na timurugamo wa kameme murugamo wa magesa tondu twararirio horwa curveballs Ekura ciana ithano mucie wa thibitari murorwo gotire gaku nona hindi na thigari ciakuire citu cikiuragirwo na guku Somalia That thigari cioragirwo kiroko cia Kenya nyingi thigari cia jeshi hetagwa Alade something Alade Hemu kisi imwe yarehirwo kuri ni a friend ati amwe mao tondu aria mahuragitwo ni bomu ri nigetha magie na identity no ginya magekirwo DNA riu ithe wa mwana uyu ri ndariho no muthigari umwe senior wari oku ri DNA iratwarana ciaku eri ithe uyu ugite arutwo mwe kaega ahura mahurukete neo Mwathani niko nyendete Catholic tondu mukaga muno maino iminiro mwathani uthare muoyo wake aratuko ne ira orage aikare-ini na sawa mutheni haura muigi wa choroge ana sawa mutheni ha muigi wa choroge muigi no gatuko ne ira orage tondu gathie na mwere uyu muigi wa choroge gatuko ne ya ne ira orage na sawa na mutheni Togagathira ta thabuni eni no ithwa yake no tuhatuliro mwene murango-ini wa iminiro tondu tawicirie we ukinyete haria thigari ronero miri atwathi family identify waruto DNA yako ayo thama kwite ukira mzai hapa kuna mtoto wako ukira mtu wa hiyo familia magacoka ringiki riko ma scientist karore gatho muthuri haro rakirie kuritaya no ni ahurukira guku na no iraringana ici ungikata ukurihia ona nginya uria mukoirwo ni muku ungikata arenda kuga atumia ni magurukire watumia ona cio muthuri akira muguruki ni ithuothe iyo twahusika wahusika ni wote eni no etene ndakuria ciana ikiamukirwo ni kibatithio kanitha mundu no kana nyina na ithe hakira haru kanitha ciothe ni ciatigire tondu muveo mwako aria atumia matigwo na ndagitari witu ri aikarite gite gia thutha na ina makeup kwa thoma ka medicine no ni atumia othe mekanitha agekora thutha ratu ndari na concern amakire mutumia moruga makira father agekorwo ciana ici tikubatithio uguo twina cio ne maithe makaumira ni ukamaka tondu thunuthu ya kanitha eno nio maithe machi father kirona kiona barera yakorwa tondu amwe ni athuri kanitha ngimeha na baba uyu ndo mutumia ndo uyu father kiuga sawa marehe uguo ithe twarumiriri uguo ya gutu tutiuragia urori ithia umeko i mundu cia ngikwerekera we turugia itha aigare kai de kajei Bueno, choquete. Ay, ya uroke. Tuikorea kwa kedo gegwetwo curveballs. Karibu sana Bishop. Asante sana sana. Yes.
ndakena ntwakena muno na thuri nä twa matwarithia wega makena rä u nä makena muno nä getha matige kuona ta niä takorwo ndä må thuri reke ngwä re na ndakå rä te hä ndä ĩmwe haha andå ta ithuä tuonekaga gå kå mä tandao-inä rä na tå gakorwo ta rä u nona ndena nginya må ndå rathondekera microphone githi må ndå ta wone wothe angäikarä ra gä tä gä kä nä egåtungatwo å guo no akore ndanakorwo å guo na å ngä no akä age kå inä rwo na biringi ä yo ya kå nyita å geni na ngona nä rå gendo rwega Ngai andwarä te o nginya hä ndä ä rä a maå ndå maya magagä kinya må thia no andå ta rä u marä mangä kårora å guo å kä memerekie no mecirie any man no uge I would love this woman å nä må tumia bata må no nä wä ngä kå hikia tondå na harä må ndå wanjä ra tha ici tå raria na njä ra atä rä rä ngå geithie atä na ngwä re nä ararota nawe let me see the message mageca nä marathi makä ritå haga anjä ra atä rä etagwo anjä ra atä geithia wa kä rumba no mwä re nä riota na yeye etagwo togino nä å ä togino taimajini Kwa nini unafunika nyota yako? Unafunika nyota. Na jajiria kofia ile kiraga. Rienda makai. Dona ginya mwenzetu, ni mwenzetu. Mwenzetu ni ureko. Uri adakurire ni motation wa Jesse. Aranjira hau hanya burari. Atwarikie kune mbeca cia kuriha kosiri. Thie gwake ndigathi kwinyambura. Tono ira ore rutagwo. Wow. Mega Steve na akekwira ni akenete muno ati ni gucokia bishop. Ako bishop. Ati ni kumwandika wira ringi. Aya Joki Sheila ni kaire tu darerire ke Sunday school anaishi Mombasa anasema anatuona. Asante. Anoetereire kugacera guku. Mundu gwitwa Mega Steve ndamuona. Icho ndimuthomithitie agakena. Ana rwimbo rweru. And he's ever happy for my best lessons. Thank you. Agajokeria gatho. Mundu witwa JJ Junior kuria Naikuru. Aganjira ati mena mundu witwa Stella mwendia wa indo cia thabuni kuu Naikuru. Na aganjira Fred Juguna wa Kayole na atigitwo mutumia ni mamu wa muiru wa mutumia wake kanyambia na wegeithia wa Kirumba. Riu andu acio ni nyendaga tondu mambia cia ngeno njage kumariganira Alex Jamii Pishori na ni arakenora kugeithia na ni mundu urumirire safarira citu kuma tene na mundu gwitwo muthigari witagwo Kamau Akaroiro ekore na Nakuru County my friend of mine na ni ekoragwo na icogo na ni anjirite by the way ati mwathi na kurira murathi na Karaikuri ati mumwire ngetha aruge nguku gicogoyo mecogoyo na Naikuru tahota guthi kuhingura nduka njeru ya Quickmart Dithemba riu nawe ukagena na Ivasha wite Kamau na Naikuru akinya ni Dr. Kamau Aranet andu acio mera mundu atigire kibeti giake na M-Pesa yake flyover gukirana kuu nduri bill wakira hau gutire bill wathira gibeti no we ndugathina kio no mathina umenyere ndukaingire box tona no magakura na matiga ciao o hau flyover magioka Nairobi na niguo guko kwi goro ni hau no ukangaira na githino mwarimu witagwo Wandaro mwemerekire ni mutungatiri murata wakwa muno Zakari na ni athomaga kirathi giki muno ni muthuri mwega nao tungicoka haria twatigireire ri na andu acio othe ndamba kuma appreciate muno na ndaririkanio ni Bray o ringi kugeithie Bray araiga atia ati nikwambia usalimie kila mtu na sasa ni man ni man Bray bado Bray ni children home JJ dia man nice sasa ni man kuna sai aje kwiyumeria riu reke no tombire tumenya no wike hingo-ini mugeithia njambithagia muno twina muigai wa Njoroge ajambitie mutikorwo gwi kuhinge ni njokete twina ndama no akorirwo etagwo Fatuma he mutumia muru muno Ivoni urega tuhingurwo kihingo ngucira no kana ndari mbavu muigai riu ukai mwana ri bata munjire umenye ritare tutikage itheru tondu ni mwana na riu no tuhingiriri no ni ndu wa mwana tutikahingiriri na tondu nitini ndiragikirio guo ni mwana ri ono mogora itari kuo ri ura muka kuone ko akrouma no kuria mari ni tondu ni mutikanyona tha icio tondu ndeka gogo mutiokire
Korona kama jamanio. Nina juga ati adu makijira ati nionyendete muno. You talk always good about me. Matio yo ongereirie magerio moru magutuhingiriria. Imagine. Geti. Nina ndimoragia atiriri. Ucio murajira ni nyendete muno ri. Nokite irua riako. Yari akindu. Ojo muraiga nyendete muno ri. Irua riako riku. Oh my God. Yoro uritu wagai. Na uko jani kuna moto. Moto ya kuotea mbali. Pauline niwe salonist wako. Na kore tokiuga muthi. Ina ugite muthi na Tracy. Please. Muri mu visit hau membri. Hare membri ni joyona hari akoragwo. Ni nyonaga wacomorwo hau ni gicori. Akenda gutuhura na ngari. Kwenda njiri ni akuona ukiuma nyuma market. Na ngikenda kumenya muno nikio gwikana hau. Ngori nyumba iri rigiciri hau kigwo no supermarket. Ngikiganira ndakuhurira father. Urugamio giathi. He's a good man. He's a good driver. Oh yes. Leure, twaliti uhoro wa curveballs. Yes. Na nijui ya dun like ma warm up guthikireria. They are warmed up. Warmed up. Actually, that's very good therapy though. You must warm up even in the gym. Yes. Ona tengerita ben gaithuma maba gweka warm ups. Ona tugithomithio psychology ri. Twathomithio kindu gitagwo rapport. Yes. Ikola ndikitwa rapport no ni rapport. Rapport means between you and your listener. Mwabe mupe. Na ndo ara wakora regura malaria. Yes. No kurokiareria andu memacakaya. Ngoro cia oithi ni akwiriirwo ni arwaritie. No ajiri curveballs. No nginyo umuwini ni ndo akuingira uria hana na kyo muingiria uria hana. So you'll pair. We are paired. Now you are already matched. Bluetooth matched. Kabisa. Yes. Riu ri twakinyirie haha Isaiah chapter 5 verse number 1. Reke twambiririo hau nigetha tu create kindu giki ndagubundithia gitagwo curveballs. Na tukiuga atiriri curveballs ni language na huthirwo muno thiini wa mifira kana thiini wa sports icio cia mufira. Na aria mathomithagia maundu maya kana arutania maundu maya ri makioyo ndu ucio kuingeria curveballs in life, in understanding life. Hau ni hohoro urituhagira muno ati undu uyu urendo uingire uikire atiriri thiini wa uturo waku ri curveballs ni ki. Na ni ngurikana twathomeirwo na githungu ati kugu ni kumini atia ni kuga ati kindu kiria gikwitagwo mubira muhuri waguo ange spin jaya goru haria kwenda gutwara kana jaya mundu ria kwendaga kuhe the passes ni ugukora ati mubira ucio no wora na wauma nja. And we came to understand andu ingiaria tugeragira ruo-ini na ndiraugire horo ucio ni andu makanyitaga uria turauga matigeciragie nie nawe ona tokoro to drivers of this show ati we sawa. Some of us we are experiencing the same. The curveballs. Yes. Even maybe right now. We may be in the curveballs. Na tukuru ni turutete wira miaka mingi ugacoka ukarikia na curves. And tarugithe dia kwira horo wa senator wirorera ruta kore TikTok na arika ikarakara irathire kwa ati akarora ruto ona no marathoma agacoka topaz. Now curveballs ri ni andu anini muno magakinyia gukua matarundu mariragia. Na ngure kaundu kamwe na handu ni hamuthikirito niwe wi haha unini niri hira mundu munini ri curveballs ni ahotaka ku digest na ni ahotaka kumeria mathina wi mwiri tu no umenwo ni boyfriend kana no umenwo ni girlfriend na no koro mundu urendaga ahana ati uria endete ongi maundu mau mundu ni ameragia na kiri akimeragia but eda age ya ukuru ikanjia gucema ri ndukariganirwo ni maundu maria ungikinya miaka 60 we in curves kana we curveballs ini wabagia gutara andu aria mana kuhitiria. I don't know how old is your mother. Die damuona she's there's a problem. Her ID says she's 58. No Roja ugaga she's 61. 61. Like tugetikie Rogers. Tutabe tigana na mukuru. Tutekie 60. Aire tu thina mahenanagia mifiri miaka yao. Agacokia gibande-ini. Yugaga 58. Taruna Roja akauga 60. Tureciuria njira haha akenyita ugeni ri. Anyonithia ati uria a developete ati uria progress at height. Ni ndarora ndauga reke ngira nacio. Gina sio tu tondu ararega hare hamuiga. Ateru ni muraihu gukira muigai. Ete muraihu gukira muigai. Every lady ni anihagiria miaka. So when we come to the age of 60, age yo yajagia guka hau mbere ri angikorwo nduramibangite kivie mari wambagia kwetha andu manahitia ta imagine at that age between 60 and 70 ikorwo miaka ya kuririkana mundu wana kuhitiria nginya we stand tu
nginya gikuruma wanjagia kutwara blame kwe mamu wanyu baba ona ndoki no mamenaga aciari ao baba ndatuthomithirie baba no njohia nyuaga angi magathi kwi boyfriend kama uno wandigire mwana uyu waweru no wandigire uyu ugacokerera atumia muiru wako no wanyunuhire ukaje kugena element nginya cia kurogwo tondu age ni agukorera unawares na this is what we are teaching and we are teaching ourselves too tondu ungikinya hau baby top miaka-ini yo riu kuma wi haha ri ukoro ndwe calves balls in ri na nduri kindu kiaku kirathi weka gutiri mubira urathi na kurora ugutha ukabre muginya kameme ni kameme kandirire matuko makwa na muthikiriria na manyaririre ndahuthika muno makibuta hau niho kandirikana nginya nie mubisho boka kou na tuano wake roho cio wangu nire naki roho wake wangujiri ucio ahoyaga ki na wangujiri murata wakwa muno ona rucini ruru gukira gwakwa no njukiririe na maundu maya njirire ndikatinde kiuga kameme no ni ndana kwira kaingi ne umenyaga kiria ringi ngukuritana na mbia na nie ndimwiraga no ni heroho mwiraga we rora mwana kiosio adrokathi we ni oye ndika mwana gathuri ka mwana ta Uhuru wa Kenyatta the fourth president ri warete gathuri ka mwana we ndagathuri o ka mwana arethaga ritwa kababa rirora riu areta gathuri ka mwana ona we kababa ni kababa na hau no hata kuhingurira crash njira jita kebaba nigetha mwana kendire mwega kababa can you imagine ejio yagikinya nawe mso ukaja ku blame everybody you blame any man who have entered on your phone calls na ruo tumaga mundu mukuru agakuena pain na andu angi tanu ni kuhoera muno na thikiriria marathikiriria life ino ya gukinya ati wina nasi home nasi egwa kumuci nigetha kurorage kana kwa kimwana kiria giaku ati adirani no agwethera ndagitari tondu ndirikarira na maitu that's a very painful life a very painful life kurora ati nduri ndungiwetereire uri thambio nguo iria wekiraga ukariku nginya cia thire ku na bibo no yugaga ati kwi matuko magoka riria ugekirwo nguo iria mundu ungi arenda na gagutwara kuria kungite kwendaga riu hani ho ingihoya nginya nie nawe na thikiriria ituri gaida kana reke age ere yari atuteithie riu nigetha to avoid curves iria na thuri makorogo me successful muno na hari umwe uri uri Sophie Garetwa riake washima Sophie Gane agakwira muthuri makorogo na gakaria ni mukuru ya 70 no ne umire kagaumira mathaa ma miaraho agathia koya mutwe nuthu na buciro Gane yo ni agiraga ringi akagira rurimi na thufu ariko koya ngari yake agacoka to mutumia yake ni akuire tene but the man is okay over 70 driving himself in a strong pickup and that is unfortunate nie na Sweet Master tungikura matuko maria magukura aromene magiro gukura moyo uhoye Ngai na aguteithie savings ndukana kure wehokete mwana kana mutumia tondu ciana ciothe ni cia nyina you are there just as like a stamp unikira ndireka gwakwa kana goretwo ngikana ni go stamp warenda university warenda wakiri warenda kurua warenda gweka hatire undu ungi warekia maundu macio ri mathirari othe maruari ni bacoka mwana wa TikTok mathomari mona mawira ri acio ri TikTok makairaga ni kufinish kumaro ni kufinish kumaro ndakora makaina ta mamu ati manyu ati nimetheka sijatheka nona now where will I be? And ask myself that question. Where will I be? Tondu ndwari othe mundu miakoro ekite wega ni makamugaruruka nina akorwe muoyo. The mother will always accuse you. Na hani honderera kwira atumia majia gukura nirio matuikaga mawakiri magucuria murume gwe ciana na keraga ciana reke ngwire muiruri thogu andutire kunyarira ndirameka 15 ndokire gukura meka 17 na nyita nginya kia hinya ona negiririe thome mafuku makone wateire ngehika na niĩ ngĩona agakĩra nginya mwana wa gatano niĩ ngĩgũciara we ona ndaregete thoguo nĩ wokire na mũraramo ndiĩ aumĩte ku akĩnyita aumĩte rũraya agĩũka ndũiguire mũrĩmbo rũinĩtwo nĩ ũrĩa kamanda wa Kĩoi akiuga makai mana makata na akiuga kakana kanabani macokio ũrĩa macokire mũhiki ũcio inaga rĩ amũrire we tiga ũtinda ũkiuga ti we ithe nĩ ngũkũririkania mũthenya ũrĩa wokire wĩ mũnogu biũ na no ũhoro ũyũ wahanĩkire ĩyo nĩ ati nditũ mũno kamanda wa Kĩoi is a very good artist but when you think about it it's very true ati atumia nĩ makinyaga hĩndĩ ya gũtwara all blames harĩ arũme ao na nĩ mũno mũno mũngĩ ũrũme angĩkũre mũthĩni itonga
iti rumagwo ona ci nguru gitonga githindugwa ko gitonga kiragwo ona uthuri wake gitonga githuri handu kamathani agocwa ene professor Gesharu wa MKU na Martino na Elipo na wa my sister Kegoti Bayo Wagi wa Astro Itanganga isi kona gari dugudugu isi tingegio ona singithuri utri mundu ugakondu githe tuona tari ona tethi tukiroga magambere andu tondu aikoro wina taito eno ya bishop na kiri uriki ukoro na zip yaku ndiuma afunge wega ukona mundu okaruga mambere akutari gukwari na gakufunga wega weta ni uthi ugoithia thu ona goithia thurwari ngioya ya muthini gatheba keha Kaleba Sweet master ukiguithia thurwari yaku do not expect anybody to correct it for you. You will also utambua mtaka cha mvunguni sharta iname utainama mwenyewe ukitaka cha mvunguni. Unaona so nikiathiriria ando utonga ti thafu ni manyumba ni utonga wa kofondirio cia kanua dawa ya thibitari kibiriti kindu irirageria na kanua kuria ugicoka kwa moko na iguru kera ngai tondu yo ni kavu ingi another kavu ha turariria na ni joe ndu mathikiriirie githomo kia Tuesday kavu ino tondu atumia ni mathikiriirie ri matuko maria wohire nyondo ciaku nginyo gekera to sport tondu ina iria na ni uguthia kiama na ni cenjire kwenda kuongo na mwana ni utigire mucii mathira mau ni magiraga atumia muno nine ndakuire kairitu twina muthuri wa my sister tumete isinya tukiona kiri tukamukaviga turugamagia twari na ngari ya my sister ni pick up ni double cabin twekera kaingira thutha no ni aririte muno twamurie niki kiurua twiria ati ku auma arathiete ira araga mbeca iria kugirite ni kuhenio marahenetio ngamathi kiama na ndogetwo utuku nena kana ka mieri iri tukimuri no the what's the problem ni ruo ruo rero nyondo sina ndioi nina ndire ndaigwa tu ndioi nie I came to know nini goretwo na cio you know you did that sino I've never cried because of having the breast the with milk the milk ni ruo ni na ndio ndamurangirie ngikinyira muno tondu niwe ni nyendete guthoma na ndakuria ndio to joy guku thi ni menyaga ore hindi yo o hindi ndenda kumenya so I came to understand mutumia toyo ri ukuru-ina wake ni akaigwa ruariri ekituru ni mwana uria kavu ino enge kamurumirira ri ni gakoro too bad ati ni akaigwa uru ni mwana uyu now there is expectations to anybody to everybody ati ingigwika wega ri ni ukajokeria wega ugu mundu tarajia gogo but thaisi munyiti o generation ira ekuo miaka kuma 20 mithiru nginya ri eroka ni andu matari ngatho na ni andu wikaga maundu ukaiga nginya mundu gwaku nyumba atari gwa guikara na gacokokia kunyitira mwana thankless ukigwete ona mutigete ku tondu aikaraga kwa nyuna ni mundu rume ati no tigete ciana ku no tanko ugakora ni anyitire kaisa date no agwike uguo ukine ucoka rute ndeto cia gwaku ciothe na cituene cia TikTok acianike ni akima kihuragira nginya andu amaragia muno online koma information na thaici ri gutire information ine mwe hidden hidetoko when the internet came na tukiingira internet ini tukiingira FB ini tukiingira Instagram tukiingira Google gutiri gutaicio no kuga ati wakiruba majaga cenjirie kuno tukithoma biology kitene tukithoma horo homo habilis homo sapien homo erectus australopithecus tukimenya nginya horo anya mwisho cietagwo nyamaritwa mau australopithecus nginya tugekinya hari iciriu cirarugama homo erectus now we know about this wathikira thige standard 3 tha iciri umwe ukora ciana githomithio horo wa njira sociali guciara uretubiri ukaga uria wikaga mwana ucio akikuhiriria miaka ya kwambia gukorwo mutumia nji kwamukira kahinda gake gotumia ni eritwo na riu kanitha nacio ni irageria muno gucokia ciana icio guo na magakorwo ona mathi taru gwitu ni kuri teens ni turi kirathi kia Gen Z kanitha witu priesthood Fukawa West Gen Z so tha iciri tuna ciana kindu 600 last week turari na conference ya ciana thiko ithatu na ciana icio yokire ciana 400 na nabana ni acirika
kou. We have a big team. Na ngaya ngai angihemia kenge ya ukorwo guku ri. Ni ngona acio mari atumia. I'll be so happy to see them. Aya teens itaru no mahingite na mwana maragimana na ngime kou ri. Kirathi gia teens kina ciana makiri magana matandatu. No marathomithio ni Gen Z. Marathomithio even to understand this. Even the relationships. Why mwiri waku wi mundurume ukaririria mwiri wa mutumia. Nikikaire tugaka gekwenda kuigua mwithwa githuri. What is that growing? Ito karigwa hendu he guthwo. Na togethwa gatire igwa kero ke mwana kiu. Mwithwa wi ha. Tondu Mumbere ugire atiri ira ina mwithwa ni oi twaraga mutiri aire tu paredoa ira ina mwithwa igetwara mutiri riu hita ito ne mburi iraga mwithwa ri ni ithuithagia rugingo riu maundu mane kurutana turutanaga nigetha mundu ndakena kore kavu-ini atangihota gucoka eohore. So thini wa uturo waku ni ugakorwo kimena andu muno aria makugeririe ruo-ini. The end ire ya kurikirira utangihota kwigurira kindu ndungitwara thibitari. Atumia, I'm sorry to say this, we ha tondu we mutumia na kwiroko ngai ya mundu ndirumagwo eho. Mutumia ni arusaga ni maintainaga terrain yake like when ni uthiite na ndege muno ni ihinda ria kumbuka gutiaragio ona mwero ladies prepare for take off all the makira maicibi kinya acio gugakirwo ki ndege yo riri kinya repo ira tutawa twa green tugakana micibi no urute no uthi uraino no itie gya kuria ni ugutungatwo ndege yo ndungimenya irathi atia na iyo itagwo cruising ni a cruise at their pace life ihanogo take off ni struggle. Body belts no ginya cio seat belts no ginya cio iteci toigagira tumetha to kurira ndege no ginya ikujo. Can you imagine when right now okoro uyu nini ni ciari ngoje micibi yari miohe no eroko na mamu anyu ndukagerio babanyu ndukagerio anake mangia kwendire aire tu mangia kwendire kakoro itene othe ne njohe no angia go kavuri riu ni free. The time woima thini wa command na watch out ya muciarire you are at own thini wa ikwea utumitaga airborne ore go ragi ukacho de airborne na we airborne ri utigeire utoro waku othe pilot na ndo mwene ndo wamuona na haha niho utoro uheagira mundu mbeca ukagia shape mutumia we mundu me ukagia tubesha ukagia tukari pride kajia gutharia kiria wakitwo ni aciario kita okirugama micibi no horire itene wakunjire kingi no arugamirie riu aciari magutwara makumenya riu ni gukuruisi guku no guguthukirie okuru na hari ukenda gukurira ri mutumia ni agatiga kwambata anjagia gutarain na gukuruisi riu no age gukubatara ini mo no age kwenda muthuri ringi arenda ciana ciake na ni cija kurehe bia riu we horo waku ni muthiru ciana ni cija acio ucio eroraya ri ni anjia kurehe ni wanyita urio ngi ni anjia guthukuma hatire handu. Can I tell you something? Mundu ne thia kona ithe na nyina ukarugama na nyina rugithingo anake nene nyonete ugo fiu kavu ya muthuri uri gakorwo ni kavu bolojuru muno ate mwana eta ithe manyi mama mitoka makaruka magithitho wa ngari ya mwanake akamuringa ngirita ithano na gikoto ni kia irio mitu ya ngano micere tubagara tunyamu tuothe twi hau akimuinagira maito mothoni agacoka agituku makera ithe mzai turugama ithe ayo kuringo nginya nari cia thigara tu akana cia njohi wanyuaga tondu ni ndakwirwo atiriri I am a pastor, I am a clergyman, I am a bishop ordained, I am archbishop elect. I have been in this work from what I was born. Dajiro na meke 13 na nikyo jeta andu moke kanitha-ini because gwito ndure tudiraga naguo muno is teaching the people. Na ndure maikarite priesthood, we lift the hearts to know and to understand life the way it should be. We don't fake anything. Now in the understanding yate muthuri uyu ni arugame na haha arayoki ni akuringwo kindu tondu wiritwo ni nyukwa ati thogo ni anyua njohi yes no mwitikire ni nguka ati juga thuri matikanywe njohi juga thuri matikarute kiama andu matikeketa no foundations must not be ignored. Foundations should not be ignored. No kuro rugo thogo ni anyua njohi no mukirire na nginyo tukuria hotire guciara we ni kanyamu karia ringite wewe resort cia Kenya kiu wewe resort ira munya kanya karia guthite akigea na megutha ugiciarwa na riu ni oretwo mono kwe thoguo na we mwenyewe we njohi we
ndogere muoyo na riu twenda kundaga kari critics na haters yakwa mekugana niko njikireire ari mundu ranjeria ndio irate ndirahuthira te ndirathakara te maindo ukaga namo kana monaga he indo nyuaga kana igiogathagereria ati nigo njikite biosir karuta collagen ona mara onya ndari nginya kiugo collagen ngurige ko ni kiriko na riu noko gaka ri maragetua na riu ithu tutikikoro tukira mundu tikio kana tike age yakwa ni hituku ku excuse to anybody I am not a kid na ndiabatara kurua ati muruithia no atire ndiabatara guthoma I don't need you if you have any problem with me I don't need them for sure I need the people that we can grow together ando mangihe value igema value no critics so every day no it's too much can you imagine tari we mundu akinegena ati ni urusete weiti rege watu gwe ningi ati tuguite kinyoka ge manyama guku ati hana tena tairi guku ati na hips kioria gya kwane giki uikora ndira hejari thina waku agiro gukora no heaga irio ga abuse ru negene guhete irio guhete biori urarega irio na nini guheaga kurutirio uheaga ri we urathima uri njigana kilo tondu urahete kilo urahete nyama cia kilo cigana niguthikigare heijite biu tondu ndiagwa kungaga wewe mimi sio mjinga bana sio mjinga sio fala na danora ari hatiri kindu gya kukiria ciana ciaku ciothe iho ekari mwekari asa iutigete anone tu kuria ciana ciako tado ni matige kama ndo mavituko na ruthuro rwa tuhu so wewe baby top you want to keep the baby top and the baby top must shine baby do hore mai do mu horaga the baby top mean baby top to do mane do joke baby below baby bottom up we have to ignore these things. Oh yes. You know. Kwa mira hale mwana wako mure. Ndio mahau. Bishop mutumia wa Bishop Mwagisakayo nimona rewe igana niki. Tondu ari ireke gwaku. Niki kiuri. Kana kare. Go to police report. Na mwana waku mure ne mundu. Naro hewa ejare dutika ko moya irio moya to ne arake abuse. Now these are the issues that myself I don't give a break to. Kana time yako chiu because ni I'm tired of some things. For mekeo yothe goretwo guku thiri. Ukinyetie nuthu ya century no mundu munini kweli. Urekete nuthu hua. Tutingihota kugera hau to gigakinya hane numetwo muno ko hindi itare na makako mega ni miena gwitu ni kuri mai magoro na Florida something bare magajuta mamanzi wa Naivasha ke jake gutariria muno ni ndo amakirashi matikoro ni hinya but I have come all the way to ndarumiro no mwalimu mwe kirathi ngithoma kwani na fituko nyingi kirathi we ni ui to hihi ni kwari gucogotha ni muchongwano ngitheka mwalimu akihugura bodi-ini akihugura Kenya nari madam ndikomugweta ni joya leo muoyo akijuria James unachekacheka nini tuonete ginya makako ma fuda ginya iria ikwite ni kumania na hau ndatheka ina Nairobi tatwire nyona fuda nguone ni kai inu thiro ni ria ndoru na makako magaci urakina mutumia mbere yaku na hitukira handu na arome hau magwa na ni mutumia mutungu kirathimĩtwo nĩ Ngai na sitting allowance heavy iyo kaigwa mauga rĩu no ngari akũigĩrĩrwo rĩu nĩ akũigĩrĩrwo rĩu nĩ mũndũ ũmwe tona koja gĩkũyũ gitũ to kĩrĩ ũrimũ mũingĩ mũno nginya macakaya marĩa tũrarĩ namo ma prime minister andũ othe maregeire sister yake gĩkũyũ kwanja handũ ha matũme macakaya family prime minister Mheshimiwa Raila Odinga yani gĩkũyũ gitũ kĩaingĩra online na kitiko makore maregeire na ore kwita matira yoro wake maregeire sister ini yake all the meruthu-ini nukuri gote nire yaku was he taken nire yake okay regiruto hau gikate na re adu matiga yori mo adu matiga mvituko and you will be big fools because our negotiations and discussions they are so cheap cheap discussions mayuri metadao cheap discussions nikuda merate ona discussion icio cia kunina mundu kuhura mundu itire na mundu rathikiriria ini mo acha mau no mundu mathita makuite nairegeire gikuyu-ini but this your argument proves your death kana wakuire tene kana uri oho kana nureciria now maraigaga ni murima imagine reke ngukenia haha when you start
cruising we mudrumio menye you need to have your time na we mutumia todo sometimes ciana ciaku no ciage gukwagirira ona we Tracy sweet master you kirathi kira physical ni you must be saving something for your life for tomorrow true yes nigo kaka todo ino ni thina ima undu maiki no we kore miaka yothe waikara utari mu miaka 55 ni ro waunika kuguru na go tukariki kumu ni gukurengo ciana ni ikurengwo can you imagine miaka yo wanjetie kurwa na pain yo komu tarure kahe kauga kwa kereka kuneka guoko na wiki gere kare shukuru na thaisi kinya wa mwira te therapy ona arigagwo ni yake na nie hende ndaunikite kuguru guticoka hai kinya-ini ndathi meri mugwanja na kirato kia ngoriathu ngaje kuria ngai kai mwe teri ugucoka teri taru nie ngoja ni ndacirĩtwo ndi mundu wa gukorora I was a sickly child na ndora kwa mahoyo tuku riu tha icio ndakororire ngicoka ngihona tha ici ngigwa ta gukorora ona miaka itu na elimu na matini waru material gukorora kireta kwaya nita kwaya na Rogers heka gikare jiroto nginya baba wanyu kiugo kia ng'ombe kuigua ni kwaya iyo ni kire ko ni auto kwaza Roger arakororera base-ini na moya muthuri akora gathia kabesi gathirite finally taru Rogers ekinye miaka 65 ko 70 agakorora ati 73 riu ucio ba 73 riu ucio gikorora ko gwete ni soprano na mundu ona gadari kiarora ringi no nguku the sentence yandikagwo kindu-ini o yothe ona ngiona ngio ataruga gicera gwaku murutho kere karia kauga kengiu gure ntande kuingira ete mwathani makenjira na ningi manjira ngawiruke Aroja ajira nja kwa de kawiru miaka ya muharuruku mathina mau niguo mokaga ukaigua kirite nyumba guo tu matukoma gutindikira mso hadirani ni athire ruraya ona mutingionana we mukani ni ndagitari kuingira ndege matukone marega kopa twambata we ndaita we ambata tu na kuharuruka ca ndongera ndiwe mwe randingi uguo ha fana riu ni mundu akira kahurukite uguo murango kahuro ni ruhuo okaga mwathani wanjira ngai ondo arenga huruke na ni murango ahingu ni matuku kache gwetaraika mwana yakwa na muoya otheria na ruhuo matuku mwana makinyaga uthako gathira na kwaja mundu mweru ngai ni twakinyirirwo riu tawe mundu mweru ajua gukura oragwo ni hinya tondu taru no amya ningikura tondu akora de muiru ri mukojo ndionekaga mundu muiru ngia mukojo kinya wina giko no nduonago no inyue hanini tu ko drift yo onekana kinya kana ikaraga aikana kana gigo ikara na wikiha na yere kaumira tare volume e iguru volume tu hai volume yone kagira ndatoire dire kagia mami arari muoyo mweka kamwira tiri mwana wa mweu no na ngiuga tiri handu hatara gutura uraturu nginya ni ndwara nginya ni njuiri akanjira we arakororue akanjira akera sene tatiriri aya gorokire kare soso adirango mami jekana mami tire na kesa she was a very jovial lady yes but very tough woman very strict very strict tough is no nonsense do you know igwe when this things aterakora ruwe jura kandira kora garuwe tondu wendera muthekera tondu arakora thieko enda kunyoni kwaja kaje ta muthe we muthe ucio yani enda kunyoni uria ndimuhinyirire ku no ria gucoka ngure take kaje ati kai mondo enda nginya kurutirwo ni marungo ngamura ni kwaja ni no nduno tondu wa kuhurwo barera ndahurio hindi ya mau kwaja mau ire ko bare gethaka kireko o kagurukire. By the way, you are making me miss her. I always miss her. She's a very good She's woman. a good woman. Yes. Now, kavusi ndirakwira ri nigukuhoera muno na uhoyagire muno. Na mama no amende tuna no gekengeria by the way. Yeah, I really do miss her.
And I think I will mourn her all through. No nä genaga nä gå kimuona må ciä ngai nä kä ndithä nga må ciara kwanza rä gå cio rä å cio nä biå hana å cio å cio no cio inya hakiri kwagä ra rä u rä kä rä a ingĩenda rä nä werere tondå må katholiki rä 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 a å gwä ka novena å katirikanaga na å karirikana andå arä a å å karirikana Rogers karirikana Mwanyu the age will be there njära hä ndä må ndå akora in calves the balls the calf balls atä gå tirä mbao waringä yanyitirwo what will you do at the age of 70 na irä tu mathikä rä rie thaa ici wä na nyama iria citå maga rå me makwende thaa ici akorwo ikaraga thä å guo na thimå reke ngwä re å kä hå rä ra JJ agaikia meri kaurira sweet master babe ona titra mwa nyumba agaikia matano kaurira muge wa Njoroge sweet goje muge ukimwita sweet ne ngiri yo ne ngiri ukahurira umba ndakiruta kenyita ndakiruta ukahurira mwina wari muru mwina wari muru ne kuruta mudo akomathaine kuruta engineer mwaura wa kera ucio ne kuruta automatically murigo ndakiruta itumbe ndakiruta itumbe no rute ke kidogo na thina muingi muno Karia junior ndakiruta mutha witu mutha ne thiri na riu ne kira kinya 5 ne kira kinya 5 riu take imagine ke baterida take imagine hari andu meho maturaga nyumba oguo magitega atuma arumagira arume oria thenta sweet agathukuma if you are not planning matuko maria makahururuka mwiri uria utumaga customer ciaku ciuke display ethire you will not sell display eherio counter-inä ndå moima ndathiti maheu tavaciti heu thamakiti heu na ngũkũ nona ngũkũ citũraga cienjaga gĩcicio-inĩ guo taũni ngũkũ cienjaga ciathira hau display tikoragwo ngũkũ koguo menya ona korwo ina ngũkũ ĩrĩa koguo arũme magoka ngũkũ icio irathiũrũrũka mwĩrĩ waku cinaga kũhĩndũkagĩria gũtwarithia ngũkũ ĩyo nene ĩnie na gũkũ ngũkũ yage gũthiũrũrũka no mbere ũrathiĩ gũkũ ngũkũ ironekaga ngũkũ thĩnje irekwo gĩcicio-inĩ na ĩrathiĩ na waru na chipo na bajia ciumaga hamwe customer citiukaga hau rĩngĩ na ikera na gũtirĩ hau hatikoragwo mau nĩ matukũ marĩa wathira ũkairirikana kiugo kĩmwe Rahabu ũrĩa mũmaraya Biblia yonanagia ũmaraya wake ahũragĩra nyũmba nĩ kĩana kĩa aya marĩ athigani a Isiraeli mathire kwa Rahabu na Rahabu agĩtigerwo atĩrĩrĩ nĩo amarutire ndirisha-inĩ na thutha na acurie gatamba ya gatuneho nigetha rĩrĩa magoka kũhũra Jeriko rĩ matikanatonya gwake na makĩmwĩra tũtũmĩtwo nĩ Ngai tũhũre andũ na indo koguo kĩrĩa gĩothe gĩgĩaku na mũndũ wothe wendete na wanyu maige nyũmba ĩno ũrĩa ũtakahonokia ũrĩa ũtakahonoka nĩwe koguo mũtumia ũyũ nĩ arutire wĩra wa gwĩta andũ arĩa ahotire gwĩta moke gwake no arũme niĩ ngĩciria psychologically and theologically gathomo karĩa thomithagio nĩ arata kwa nini Dr. Saragu mabundithagia kĩũndũ na Dr. Kibicho ngakora atĩ andũ arĩa aingĩ nĩ maregire gũthiĩ kwa Rahabu tondũ kũrĩa andũ matũraga na rekondi cia andũ nĩo matũraga online matambũrũkagia mũthoni ahikĩte kũ aciarĩire kũ anyuaga kĩmbere nĩkĩ aranyua rĩu father wanyu no ũramũhũra mũtungatĩri no ũhũra mũndũ tani no arahũra na niĩ rĩu kwanja kũhũra niĩ rĩ nĩ ta kũnoga tondũ nĩ ta kũhũra kĩndũ kĩrĩkĩrie what else will you do what else? You cannot shame the shameless. You cannot nobody even you are responsible not to dictate anything ta imagine mutumia ucio aregirwo ni andu ni undu wa rekodi mena cio ciake tondu ageria kwira andu ndirahonokire ingira nyumba na makerana kau toko itha wacirwa thirĩire itha wa morire na neko andu nikuragwo maroragwo othe aya maramwira ni jeshi cia Isiraeli maingira gwake mamwira Rahabu to ni ametikiririe maundu maria mendaga kumenya makimwira mundu othe kuingira guku gwaku ndakahutio nyitirira hau turacokereria no cio wow that is a powerful sermon I can see it loading. Thank you. Wow. Rahabu munene nĩ twacokereria. Thank you. Tũgũtigĩrĩre he Rahabu no he mũndũ wamba gũgũcambia ta ndagĩka igĩrĩ wĩtagwo Rachel Jerry auga atĩ we mwena Dr. Sarah K nĩ mwena na magego moru mũno atĩ mwageririo gũthambĩrio Naivasha gũkĩrema rĩu ndakĩmwĩra ndũmĩrĩri ĩyo ndingĩenda ĩkinyĩre mũthikabu mũnene but what we are seeing today Rachel ni mundu mwega na ni mundu muthomu muno na guku ni okete ni undu wa mathiko ma Berry Bayo ona ndiramenya no ni njui mathina mari kaingi akoragwo na mori ni magutiga cukuru ngai tondu ni ndiradanire ndamuringiriirie aingire githome come back abame theology ngikara kuu kwa ihinda ta wiki 3 guo no wanjitite mucemani
Gicoka rekere kijira ni ngirire kirathi arena ta mwaka na kijira ni thiete wega ikimuumiriria thoma biu recoga itu no kumani na hindo ndari she dropped out dioi ndaragia ndeto icio ndetanire undu ndari agweta arari cemage gomene ona ta cemage he maundu mangiandika ati maundu mau auga ri ati ni mama tingitio ona kecukithirio hau maita maingi na nginya neragweta nginya ritwa ria soja ngari gwakinyire hau atia mukristo cio ni muturukana na recho ni aramugweta ati niwe ni urona ni mundu wina ni soja ni muturukana soja kwa muturukana we ngari gwa recho menya nite nake ati na kauga ati handu hau ni hakire na thina uga ati wathie ri ti ni kwionera na ke Apollo Dr. Apollo ekore Oklahoma na ni akugeithia muno na menye ni ndirathie kuo next year ngai atukinyaniria World Cup na iyo no nginya tugathie World Cup oh yes ngiritani na ni nigetha ngoingiri kwa o debate yes ni ngwigiritania muno ona ukunyingiria umuthi ori ndi haha ako kuingira kona maguru tu kwa o debate yes ajira ati ndimugeithie inyuothe Team Master Tracy na Baby Top aso kwaja ruka Baby 2 auga ati hara kihingo-ini ga kuingira memburi hau no urionerwo uru ati no muhurire na thuri njega muno eno njega muno World Cup Oklahoma yes AAUS Mexico and Canada yes riu tuthie riku ciothe bas Odibet ni mundu mutongu fata no tutigathi na karaiko tondu tukanye nireke tuthio nawe tu wow karaiko ni ona thina riu ri yes andu aya ni ingi muno marakenera haha mundu togo Muteule Shocks na Mwangi wa andu ni ingi muno haha Esther Waiganjo ucio ni mutumia wa pastor mwe witu na Rachel Jenda kimuona ndona Monica wa Ngugi na wita wa Kenyatta Kenyate na raia Kenya guko na murata wakwa muno ni ndirabanga uria tukuonana nake na mundu gwitagwo Eliud na muthuri wetagwo John Shege wa Eastmart Supermarket mitambo-ini asante sana othe aria maratwandikira ona Joel Muchembe mitambo-ini Global Events na ni oraftubangira hema kuria Dewberry Stadium kuria tugakorwo na igongona muthenya wa Thursday ria kuhurukia our girl Betty Bayo koguo na part 2 ya Jorua ya Kothi ithu tukamika rucio nigetha Thursday tutie Betty okay well done au ni hega muno tugakorwo hamwe na inyui na tugukorwo hamwe ithuothe na aria angi magakorwo hamwe na ithui tumagarie muiritu witu our own girl our sister tondu Ngai nionete ari wega noguo akihuruke na ni tu hindi imwe nducio no gakorwo ho ringi tukonana tu roho-ini kana miri-ini we'll meet another time ni uri Pastor Nicholas na kiaruga tikithomo kyo muthini kianyita muno ni pastor witu wa kanitha wa Keganjo kuria Keganjo witeithie I mean bahituka witeithie na hau na ni kanitha wa priesthood hau gacira Ngai naturathimite muno we have very many branches now Bishop Mwangi Wanjiru ni oramamenya kungira na geithike muno Mwangi Zakayo Wanjiru Mwangi Zakayo Wanjiru he's doing a good job he's doing great we are happy for him thank you riuri tucoke hara tondu mahinda maya ari andu a mohoro ni twarikanira twike mahoro mau mangiari ithui ni twaria na mundu ucio na netikira ndeguka ringi riu turikia haha this is home stretch and it must be powerful we have sustained our speech on curve balls na ni ndenda kuonia mundu when things start curving he maundu wiriraga and you bring people ni uiguaga tumia na thuri matiga kakirumi atetigira ciana ciake kirumi taru muthuri tocio wita Rogers no mwendete ta Kennedy ndona mundu by the way ndiguo ithu tukocaga manyina na riu ni no ngikiuga ni choices ya mami akire na cio kana discomforts kana discourage but ndiguo mwiri tu ati ndake ina ithe tawe I think you are much free with him Roger is my BFF nende mwira coke ukuhura tondu riu ni ngoigirwo tha juthi ni urathi ugathuka nende ratumana ni toleke na muthuri cio no endo gwika maundu ma thuri na we regeire hau ndagegeithia mundu taniriire we tigana baba we muthuri cio no muhingiriirie no muhingiriirie muno otigage tuhatire migunda aragana ni giciarire riko
You are the kitchenette. I'm the kitchenette. Hey, we cannot allow. No. Inyiterera hau ni hega. He's a good man. Yeah. Riu ri thini wa miaka yo ndakuhariria ri. Yeah, from 60. Ona tuge kuma even 55. Yeah. Taru we tuge for example, Ngai ni akuhete mwana we munini. You are almost muna ndiria ni kuoneka ta we na boyfriend. By the way, turi a size mwe. Na riu ngo ni kirathimo. So area age yaku no ije kukuhura at the age of 50 between and 60. Yeah. Curveballs isi turariria na turagwetire Isaiah chapter 5 verse 1 to 6. Yes. I don't know my thomere wenyewe ati he mundu handire mugunda grapes igituika wild na ni mugunda wari murime ugaitotha no karigicirio na mutaro karuto mahiga but at the end of the day hatire kindu kiariho. This is the curveballs iri tugire atiriri tondu wari mutungu githiri hindi kuheja gugathia atia hindi wari na hips ugihiuria cikwendere ya kuri ari ugeka atia hindi wetagia bia we nyumba ri rira rumea makona nduri uria marakuonaga matirona ngoko ya musungu ko enimo na ningiona meta kundu nao ne andu mangikua tondu mundu othe wina body ni candidate of death ukihoka mundu anybody with the body is a material that death needs. If you have the body you have material iri gikuo kifataraga koguo ri you have to think sometimes even to gutwikate so much dependent at the nduri undu gika utegwikirwo tondu mugwikiri no arengwo maguru no agwenda fara no agurwo rithathi no arware murimu na akue no guthio mundu ucio ona no age gwika guo mothe no migunda ria rethaga kiria muriaga ni giathira tondu taru ni tuyuragia hindi mwe rutani ri njuge ngerekanitha-ini ne mubiacara-ini na mabiacara mangi uguguthio kinyonagia tondu we ni ukirute maingi na gukunja the time watika gutika product pubele ndore kanitha ndore mabiacara-ini fegini ya gukora no watahwo already mwana wa mukiri waku no agena curve balls already ni curved ball imeenda kando ukainuka ku ni ukagwa moko-ini ma mundu ungikuhonokia what will you do kiu ni kio kiuria na ni njui tutihota kurikia that part no ntukarikia ngwirire atiriri avuri nie naro mingi muno na ni kwandikitwo wega muno. She was a known prostitute ni ndingiciria riu ta mundu tondu nigurire Bible ni yeciragio ri and because I have to chew nigetha menye kiria ndiraria ri we try to understand the backgrounds of the scripture niki kiaragio horo wakio tondu maundu maria mothe mekikite thino mangiandikwo Bible-ini tungikuaga Bible na rori ya magutha tu ona Mary no ikue nikio Bible itemengetwo tundu tungi ugatigirwo mutwe waku wecirie bio akili yako ugitigirwo roho mutheru aguteithie ukahe wahunjia magutaurire etiguo so turari horo wa mutumia wari mumaraya uikaine tondu nayo mokire gwake ri mamenyire gwake atia na mari kuo na ni wira uriko magirite ko mari athigani tondu Joshua akenyeire arorete kuingira Jericho na tondu Jericho yari bururi muirige muno ri na wakitwo matuko maingiri angiambire gutuma athigani spies maingirire metwite ta andu a Jericho makingira gate kudago tume na ni kwari kuirige muno tondu uhoro wa Israeli gukari wari mura the scripture ini but umuthi guku njuka ngakuhikirira kira domaga na kira thomithitio but when you come to church I'll teach you so I will know very well I'm a master's holder or a master's in biblical studies okay yes you are. I have the master's degree in biblical studies so in understanding this Bible we were taken to interpreting through your views considering the writer considering the prophet where was the prophet born niki augaga uguo niki onekire uguo niki you understand these things now mutumi uyu gukorwe haria nie ngimurora ri uyu rahafu arume aya maingira ri nigetha mone safety yao na ni anajari tondu ugingira Tanzania tha ici una we Mukenya no ambire wihithe kuria Kenya arame ku tondu madam ndekire mukenu icio maito wao ndarumago ndari mukenu the big lady ndari sawa na no agwike uru we mugeni especially na wedu witu muno tondu na kitu no mari digorire Kenya mari urugari muingi muno no na kinya mathiko atakoteithia mundu uri Uganda ntamuthi guteithia mundu munyite Uganda muhingagiro thiko rata itu mugirite ki tugikeri horo akuraga no na kuraga no ri thiko tondu kera na Gen Z na bari irare guku have you solved yours no ucoke muthi Tanzania muganga nikimureka kwene nora kwanyu gwithayo nora kwanyu kwena irio nora guku ciana giathoma wega tuna mathibitari muriketie Kenya mugathi kwene iyo ni shida tupu now
andå acio nao maingärä kå u toguo tå ingärä kwene kwene rä no nginya å ngä caria må ndå å ngä akwa nä ngwä ciria niä ngä rora thiorä no rä andå aya to matiå rahabu na matiå gwake rä no nginya makorwo nä moririe andå gå kå nä kå rä kä guna thuri koria må ndå halo excuse me koragia atä rä rä Ukori itora riri nä kå rä må ndå å kå nyita maå ndå ma thuri na akamarora wega nä kå rä kä guna thuri tondå tå rä agendi tå tiä nginya tå ngä raraha nä kå rä nyå mba cia agendi gå tirä cia agendi na ningä nä maretä kä ra matikona makä ingä ra nä mekå nyitwo nä mekå hå rwo nä kwene gå tithiagwo guo rä moririe kwa mo maraya kä guna thuri makä rwo he kä mwe må thiå guo nä må kuona kä baå kä andäketwo Airbnb aca reke twaerätwo kä baå gä gä two nä kä a wä ra wa kerä no nginya ndä te hau agä athuri services bonnet and underwash akandika bonnet and engine and underwash akamwira kuhuria cc oil changing the filter locking the exhaust pipe na cylinder head gasket arä matithoma indo arä mangä thoma hau ndengä inũka nä kä atumia thikå ici mohägire makwä rwo tige mbia cia kå rä a kä roko tondå batiå gä thoma kä baå kä andä two kwao mbia cia irio no ithirä rwo må tumia må getagia kä roko no athiä wa njoni tandigä ra cia ciana tondå no ramenya arå tå rä thä na å cio tå rä thä na å cio abathikä rä marauga atä nä kä guna njeci na andå matuaga atä maå ndå maya ti mama this true tarä u werä githä we ndå kä ragwo maå ndå maingä makwa å rä a ndä rakäendekana ndä na kirasi arä a marakwä ra nä atumia magatua we ndå kä rwo må tumia maratua ndä må thuri niä ndä må thuri mwenzako tä ndå ngä kirasi we we ndå rä kirasi o nawe matirä tha nawe mathä nawe no å ra kirasi nawe tuä ke kä guna atumia nawe nä we mbere kuona nä wamba kå nyona magacoka magagä thondeka atä rä u we gå tirä wä ra å ngä ndä rä rutaga atä nä kå mera må thikabu nä å gä rä te må no karä kå rathiä atä ameni rä u nani ta å cio å kå njä rä te atä ngwä re nä arotire nawe aratua niä ndä mwana niä ndä mwana niä ndä andiriani ayamayu asan atä niä ndikuonete ona ningä okorwo ndotete onani nä kä rota mamanjeherie iroto-inä nä kä rota matue tene nä ngå mateithia nä ndä teithä tie maratue niä ndikuonaga we nä wendoro kathi we wa ngarä ndä maitå guo maitå hori kameme kau å thumbå ra thuri nä å thumbå ra thuri gaka kanyamå gaka nä karä te mä ciä kanyamå koru kanyamå gaka karetwo kayå ka må ingä we want to make everything simple å tå ro endaga don't be too serious and too serious you're going to go to hell I have seen serious people only in the coffin serious people are there okay kire kivuli hell waiting for them ikara we uchangamukite hemo jinu kwete ogwo kiona te body viewing no hano no rato irio ogwo wakwite tene if you're not dead smile face then you'll come when you be serious you'll be serious and painful and angry now athuri maratho mahato ni kibao kiguna jeshi makandika hau ngaceritha ati dealers in makandika 1 kurara utuku niki hau ne mana kuingira na kuma that bob ogetinda ne manana ne ndwa ciana ndo ciana nginyitwo mo nduka-inĩ wajokerio tuko thita ne ono kare hau ni magana manana ati tondu tirumu ni mucii ciana no nginya citå mo handå gwa tatawe fair bus fair ya ciana matano aya na thä hakandäkwo harä while stock left while stock left harä while stock left to while stock left out ugu ni kuni hada mago kabel makweso hari
You know, sometimes I come here. Then when they miss I would be doing a paper about this because this is a very good class. We run everything. Ta imagine arumia ya rire merirwo gwa keri makiingira kwa rafu. Mwathani. Nake amona donire me spy onire arume na gitara ni atatu. Akiuga eno ni 4 round hara aratengera riri ya andu acio uria wakura negeri ucio ngimuti chebet keep going ni wararikia tha ici ni wenda ucio mutumia Moshiri una ni twethera keep going kiheo. That lady is just making Kenya great. Oh yeah, true. Yes, by the way uri mwatha ariuka kamera na tumu gift. Oh yes, na twire the wa Jane Sons aramokita ha makanyumirira ngama kamuno andu atungu na ikorehera kaheo tatumurire ati birthday yaku na ndonire kaheo kau gatiariririo horo wako na ukari godokire ngocira neni atwiragia azira mocio ndware mwega neni atwiragia ikipia na ukahato mwethere andu acio. Oh yes, na moke na ngita tomu. That lady is great. Yes. She's making Kenya great. Yeah. And even the Karijini community they have done Kenya great. Oh yes. Now diketwa ati ndugaikareri ni maigira mariana ni maigira mariana ri uria wakura na kamutiri ni uria uririkia mutumia cereire uguo akiona thuri amatiraria ndeto icio barenda gukiithia utuko maramwira atiriri we ithu turi Israeli na tutumitwo ni Joshua Mwathani turenda kuingira guku na watho ugite ou gutire kindu kinjeriko gigatigara nginya mbea nginya nyenje nginya no way ni undu watunyita ugeni na gitio na watutuga na kimutumia ucio arigitwo Ngai customer ciakaruruka sana ni cio riu ningi irendia ti mama kure gwake riu ni uragura kwao maundu magaruruka na vindu vechenjanga riu nio mararia na nio mago kumuria madamu turenda haria namba 4 wa kurara kutinda ningi turiana sisi 7,000 kana 57 Alexas na tukuhe mari twandike tu barot nigetha wakwa njie menye no urarigia tondu gutire na wakaguku gutire no matiraria ndeto icio mutumia ona ni mwaganu akirigwa ai haya nia kama tane rodeo mundu ena nginya marwa manema no ndo ine kenere gikorwo ku nema ne muhene ne matihega pollution indo no kumene kene kora tumema kirine kene twaritie kwa mundu nginya mungirigania buroti mwage gukoma fiu dana kora cases icio to ndo ine maundu maingi andu mari gukundutaga ko. It's not me, I have listened to people. I learn every day. I hear experiences na ndi muthuru wake ama ora mazira ne jikaraga thuri necio I listen. You know andu ingi mo ndi talkative mo ndi introvert tondu ndathi handu diaragia uyu thikiriria I learn, I take notes every day. Ogara tumia maraka atia ni mundu rajira te nyumberia iria ihare na tu gwake kuri kumundu turagira tukome iria no yothe na ne haha eribo na hau akauria ni kitomuria ni kia igikinya otha kenda-ini maigua oi Ngai Mwathani ni ukonjoraga kill me now joraga leo gihanda akinya thini gateko kagwa funda Osana marwa manema nema no kinya joraga ote na nijira gatumia ito kanitha. You know me myself, I've been myself. I believe in what I believe and I defend what I know. Na information in us now is dominating. I have this power and I live with the people. Ona mashokanio ne Ngai priesthood kore akoragwo ri marahirwo ne Ngai ti aitu Ngai nio ekira magerira hau na mundu wothe rigwo ngoro yake ndito ne okagecandi. You will teach you things. Rimu tutocio wakayaga hau ni nginya gikona marwa manema na marore sound proof ni ndakathumburi andu rafu na maundu mau mothe na ariko ayari nia na maramwira riu ri uhoro waku ni guthiro waku ni guthiro rathira no way tonu watunyito geni wiugira mamu anyu baba wanyu murata mundu kindu oige guku kire giothe yakorwo guku itikahutio na Joshua mundu ucio tumitwo akimera na undore wega undore wega ni ndio njitagwo na udore wega ati hagekorwo mundu oita thakame ukanjuria na Ngai ni akanjuria agikorwo mundu cio akorwo guku gwaku uguo ni wega na ni oire mikanda mutumia cio mukari na umaraya wake ri nikio atuma nabia ya mathie ni niki tondu dirisha yake yana thutha ri nikuo arutagira arume mundu amenya murume ekou atumia mamenya murume guku nyina wendiria ni ri akimenya muthuri ekou eguka kinya na mwana ahure kwa rafu marehi
Shaitani. Niko hapa mpaka na mtoto. Tuko na mtoto. Akira, okay, goja nifungue ni muthuri gora ikorokio. Aikorokio na thutha tawendera ta mwere. Aharokio kinyathi akahura wero. Madam akahingura. Kamera. Rega muthuri kwe uko. Akaga kugaona ni sorry rafu ne kwiro kwiritwo uru no ne mamundu cio ne athangia ana ujuzi temechira arume atatu marutire na thutha nigetha matikorwo ni thigari tondu aria mayo hingurite ngeti na makamerera kuria mangiona kiguna jeci ne merire thigari cia kuu guku kwiri andu athigani a bururi ungi marathiuruka kuu guothe tamenyerera mokire kugutha uyu akimarute na nja akihingura thigari gutire mundu revu akirekerwo no ne magia na kariko makiuma mamurio no na hau taumira oherera gatambaya gatune nigetha tugoka na thigari citu tuona gatambaya kau gutikahutio na gatambaya kau dukarute na hero bonyinete rwito ku gatambaya gatune ria ohere gatambaya gatune it was a connotation ya uria Israeli mahakire thakame muramoini muthenya wa guthama nigetha marigitha thima matikora kwa Egypt makiuragwo it's a second connotation, the same notation. Now idavuna kana tukona gatambaya gatune no andu aria tire mokeri they never believed in her. Makiuga goko ni kwa mumaraya ni kunyihia nyihitie customer toru aranirira one on one home to home andu maragire guthutua Munyoro home to home campaign home to home campaign door to door wa Munyoro athiuruka gogo akagutha itwa jeni hanyina jenukai atumia ukuri ukahure umaraya na idhui ni arume wa igania urathini urantunirire miciure tarume gwa kureu aingene maregire hani hukuda kwira atumia ono ikorwo wendetwo ni arume igana hari ha curveballs when you are aging, when the years are coming down, when the energy and beauty is no longer there, you have to think and think what will happen. Wow. Reria dore makohega makarega. Reria urokurugagira agakua. Reria kurehagira mutu agakua. Reria bia igathira. Urothomithagia ciana agakua. Reria ngiguithia wira ri ageka atia. Mbeca ciake ingithira ageka atia. Muti wa kungihia. Agirwara ri kungikwa atia. Matatu engigwa. Niwe yohanetie na andu. Do you have friends? And you know, I know people loves me, and especially Kikuyu people. Ni ukiona Mugikuyu uranuma, ni mugeni kana ni mwana. Ni mugeni na mwana. Ni dukiona Mugikuyu numa. Orunega. Even prostitutes, the buyers and sellers. Atira tukigiria te maraya ni atumia. Ni kindu makorogwo mekendia ni thoko yo ituragio ni aguri. If you want to cross any market, tika kuhura yo redia. Giria aguri moke. Tanu ero maturaga minga tuko town ri. Magarire kurutwo ni thigari ginya kuhinga no house yesi goko town. Finally agire nini ho majirie kunyitagwo warugamia ngari hau koyo customer ikiura magiuka icagi-ini. Now the time will come ngoginya moke matura-ini tarabu utorora na kuria tworire. Now what happens when another age comes? Tondu haha uri ni ukaremwo ni miaka na stay asireme ejine geoka ri ni hubagira ejira ibere if there's nothing carried. Now curveballs will happen to you. Benga we fafa kana we mutumia kana we mami we uragie how things will go. Tondu mugundo uyu muhande indo nyingire ungikinya ndukuhanda ri na ni ndirenda kuhunjia kana kwaria roho wa misfortunes. I'm preparing you. I'm not preaching. This is not church. I'm just talking as a wise counselor. Nigetha ndimwire hindi no wiho na hindi ria utari ho utirutari utari ku na hari ikenda kunyita muno ri ni ati hindi ria ukuciria Deve kana deiguru consider most hediro koro ni hinya ucio. Hediro gakoro mera godera hinguka. Hediro gakoro bura ndiraura. Hediro gakoro kanitha nduriho. Riu ni no njukire rucio ando priesthood ona korwo ni marakenia muno menitire kana marenda gukeni point koni appointing mwe dena environment iri korwo ho ya ukigira bishop. The same people may sit down one day na moga bishop must go. The dia ke hera ko the tutune mundu agiko impeaching yotuko dana no impeach ona we no impeach no kore ni weherio ona senetary na Topaz driving school re neo ma impeach wo thiru ciana shaketi imwe ni nduiri ngiri cia thire ro nako niki kigiria ma certificate mwe mothe magarurwo ite kumenya ndio ha kameme giuga magesha nake kwa registrar general ayo fora himaki mena mwana mena muriu the certificate kire nyingi tauni on to kora kida kuire tene marwana makoro nao methiro ndethite nene ke ihuri ikora tigeirie date no mandike umuthi na magairo ito kugo these things can happen. Mundu ni akire kugo he muthuri wakirire mena athuri makinywa njohi gatheti yare ho metha igoro ya muthenya kenje kuhuti ore mundu oyaga telefone nikionda kora jikaraga na andu ngaigua kuhumburia oguo ri akorire haha kwa dido hahendagio gatheti auction guthoma korire nyumba yake ginya plot number na ni mwene na gicoka akigeria kuhura thimo kiro tigo oguo uhoro cio wari wa tene tha ici wi haha gwaku kwena itinga ni nyumba eragwithio tondu yoirwo ni mukage komba bia nayo na muthuri ndoi
ni ko urera hurwo kana imagine mundu ucoke kauma ngwere nginya ne nginya ku no ni finally no athire gucefu nyumba arata aria mare no makigeria kuhothania makirie ndo citinga these things comes no kro we mutumia mwega muhiku wega wa Girodi wa Mathasi Union wa Diboras na gwito ndo makitoko Diboras no kro we muhono kumuno no mwe mahoyari matches diri murume gwo ni ahikanirie no kana mutumia ungi na mukora arigete kindu akorwo gwo kamwe nyina ndiriani ana no rwaku ana no rwaku no rawahikio ena mwana kana kanini karana wakarwo kona ginya mugambire no taithe ginya mugambire no taithe muriu kamenya gai no mundu kai madam kiambio he mwana irio ambako atumia bako rena mwana abo he mwana ucio akamureta wajira ti thwadi azio no andu aku eguku menyana magukoma kamuye ni agucera wene gucera ucerete wene gucera uri katia ri ugekatia haha ni hori ucietagwo curves ngoda kuhutia kiugo kimwe tu ni ngai ni gutuhe time in 6 minutes tuthie Proverbs chapter 14 Proverbs thimo 14 let me confirm which verse. Yeah, I'm getting there. Let me finish that. Negoda tuthome Luka 17, time is not there. Like hutio hanini tu in the Proverbs. Yes. No, not Proverbs. Proverbs 14 verse number 13. 13. Team master to the more. I'm happy. I'm happy because we are delivering so well. Yes. Na nitoko kariu hara no tutina hutia bouncing. Bouncing back. Tori bounce wega. In Africa. Bouncing back. Thimo 14 mwari 13. Nigetha andu mambia kwirora na mundu aicirie no wenyage andu aria urigicirio nio ciana muthuri mutumia ti permanent. Yeah, nothing permanent. Kira permanent is yourself to the time gayaga kuhurukia. Wiciragie wirorage no kamenyaga nikimureka tondu nakorona iritu ya thakari uthako cio riro kagwa ri akoywo nia akorwo ni ciana ciaku cirore wega hiyo kagwira ciana icio arata kumarore wega rigi hari umwe kagwira he muthuri tu athuri ni moyo turo wa athuri ni uriku ni muthuri akura atigagwo mucii mutumia gathi muri mogwo ciana kana buruburu kana kayore gwe ciana we ugatigwo kiugo tu ukororagira ng'ombe na nikije kimukorore giokoro kina thina ni mirimu gikoro gikurwa akatigwo na kaina cough kena hau kadura is cough arenda karuta ni karegire ko agikihira kau joku igoro akatua mata marito ukimutwarira bebe okoro timetio na ni bebe ya gucurika riti amana gara bebe kahura thako akihira na rugi aja kaga hembembe ona ni mundu ni anyararire ginya kiara kiria mira nakio ni kiara thandura bebe nakio hangaya tuteithia tu magai woi tuteithia tondu icio ni kinyaga tutikana nyamarike tutikana nyamarike wokora ginya mundu ekirite shati garwani na thiini ndathire kwa muthuri mwe urakura ngadi ni murimu ari kwari naguo eto bedroom tugeithie ri nyororo ya mubuto ina thutha ndarigo kari mutumia mbere tondu bikati cia cio nyororo thutha kai ari muhiki mbere yi aracenjiria gikura nyororo ndaramenya ina ku ngirigwo ngai mandeithia tu niyo ngikinya ngathire fo ino kaba kuhuruka kaba gukoma tu kaba kwambata nyororo ina thutha are you a girl? Why you a girl before? Are you homo habilis or homo sapiens? Electus. No, more electus. Homo Australopithecus. Australopithecus. Homo habilis. So homo habilis. Oh my. Tarugioria mane sai morero rimu no murie we niki. Ya muco jina te ne homo electus. Ndarako na ayenirie. Mundu cina yenagia muno. Akijira te ate. Jabe makrogo nayo. Edonyi kata. Ya te cina Australopithecus. Tene homo electus. Kamurie ngakijatu na kinyagira kinya matunda kare akiri arenda. Toka kithito kionaga andu. Wow. Can you read for me? Yes, thimo 14 kamharia 13. Ona mundu agitheka ngoro yake ikoragwo ina mwithikiro. Wow. Ikoragwo ina mwithikiro. Ni mithome wega ta artist. Yes. Ona mundu agitheka ngoro yake ikoragwo ina mwithikiro. Na irigererio ria gikeno ni uritu. Tathika. Dikira hau maundu acio. Ya githungu yukaga wega muno ati even in laughter the heart may ache and rejoicing may end in grief.
Yes. Kiugo kiu oritu nikio gitauro giki. Grief ni kiha. What did this scripture mean? Yes. According to me, now he dariraga ya daitheti in the knowledge of the Bible, in the teaching and educating people, working with people, na ni dire ho hatari adu. Na ne gwirita kaige muno. My background, my strength is you people. Na ya matu irore you. That's what have made me. That's my success is people. True. No hahara ugatiriri. No krogro githeka. No. Uthio githeka kanu githeka no ngoro ni iratura ati na marigiririo magikeno kiuma koro me macakaya. What does that mean? Na ukoro na mundu haha no ruo rwa korogwo ni rundui. Na ukoro mutumia mwitugo muno. Ta ore muri ndugo na jaki. No agiruta nguo ciake wiho no umake. Ndumo ile iyo ile mwiri. Handu hamuturaga. No utore na mundu murwaru andu menyaga. Wacokura te utukukira. Ukira nyahuruka. Tondu mundu cio tuire thekaga tikitoko guku bara ki tarura ne tukikari horo beti. Bayori. No ngire cie that lady can die. It's a shock. No gigira pages yake. She's a jovial woman. Oh yeah. All the time. Kuna thini maybe there was tears. Ona titeva at the last day. Tondo ni kiona ciana ciake katia mwisho. Turning her face and turning back and crying. What does that mean? Yes. Ni nawe tutakomete ri. Hihi na ru tugutigana na inyui. Madaikira ngari nya jikurira. Uri ciana ru meigana matigana tu anio juo hire kugoragirwo na nyama. Mari ari na thuri mera na rucio kajia kurira. Uri ciana tumia igana tigithomo-ini mariraga. Tondu maithori me maundu-ini maingi. So very many people might be crying. And cry sometimes they mean a lot that is hidden. Kogo kwina andu tani na tawe. Una ni maundu maria ndiragerera. No ngoro ndi no ritu muno no ngukashu. And tutheke. But how got it even in laughters. Need to be gona wana garadani. UK, US, Europe naku. Ona kaikira takamura thayo. No ya kuroguo. Aja gikurira. Ona ni kuradira radiate we are landing. Prepare for landing akajia kurira. Tondu athi kuri ikaraga gikuini. Ageti wendo-ini angi ni mawira-ini. Agenya ririrwo ni ciana. Agenya ririrwo ni murume. Ukiona ndahikire. Taru ugikorwo tu uiha baby top ukienda mwana. Uthi thibitari ndagitari agakorwo kwira mukiho mwene muhinganu na ni wekunjanirie ukika atia. Harabatara kahio na kurenga. Ohoro wigie guciara no ingira thiini wa issues. Neguo. Tawi handiri githomo kiu kiothe no reri ucio wothe coke mwiri waku nduna makindu. Iyo ni curveball. Na ni ruo ruingi muno. That is the cause of tears. Urute wiro uyu wothe ta Dr. Apollo. Uria mutumia yake arakwire thutha wa ciana ithatu, a young lady at below the age of 37. Ugucira muthuri tocio. The age of Betty. The age of Betty. Ciana ici kuigua atia. We lost her. We lost our mother. We lost our daddy when we needed him. Nigetha njire oragani, arumani, aria makriticize andu, aria manikaga andu njaga ciao, aria makinyagira maisha ma mundu. Mutiru ndumwateithitie uhoro-ini ucio. Riu gutinda taru ni ndonire mundu akiuga angadahikitie anga muthungu witagwo Hannah J. Stanley. Ndonire nyamu icio ngameta yai ni anga Hannah riu ri ni ndindahikia muthungu na ningi ndi mundu arabatara gutariria kana ndahikitio kana ndahikitio. Hati mundu we unjurie ndoka gukuhikia. Anga ndira kuhikia kijuria ki. Ndakora record urahikanagia niki. Tondu we kwendaga ki. Konjo na ndu ngine andu akuru muno kurora ni ndahikitie muhinde kana mumithio mu Ethiopia. What are your interest? Tondu ni nginya ndia kire na baba ri. Ona ngituka kuracia no ndorirwo ni athuri. Atire baba ngiuka. Nduroka kujuria ki. Taru ri mundu angikuria we wanahika maigana orie stress uke tukania hikite maigana. Ukitara tuiri tugitwambagia gutuga athuri. Ke stand for. Muthuri akinya hau no ihika. No ihika. Ukiuria withi-ini wira tumia arame hau matare mahika. Ni kugira mahika 79. Ona ithu hikania ri. Ni tuhikanitie kundu kuingi muno tugakinya haria turi. But people want to drag you down. They want to tear you down. Lakini gukora mundu ngumo yake ni wariagira. Ngumo yake huritwo kana kagwithurio YouTube ciake na andu. Kironde kiria gigutura na mundu ucio. You reach even a point of hating people. You hate people. You be a man of taru gwira mundu wita ku Putin. Dio kana mundu aka president ucio. I do. Na uri urore tondu ni join uri time cia guthoma cia kure na city master ore. The pain in that man. At the history yake kuringana na aria mandikaga wasomi wa falsafa. Falsafa sini philosophy. And I thank God for the institutions that honored me with philosophy degrees. Putin gutwikaga ate kuma guciarwo nginya thaa ici ndari atheka. Te athekire once. Imagine ngoro yake eyuire ki nena bururi super power bururi rageria guticana na America. Can you imagine? Joy, where did joy go? When ari ni irwo ni andu ahunjia ngire urona ahunjia tari kurikira muno ti kurikira ne bitterness. Bitterness eyuire pulpit-ini ni uri ekitwo ni acirika ni uri ekitwo ni assistant pastors. Ni na wanyete nginyita andu ngiamuraga nigetha mundu agatuika wacoka akora kanitha wenyuro maita mana kuma umwe kuga atia bishop is angry, bishop is in tears, bishop is you should not try to say so. Ati mwana wa kiruba kirira jana manete ararira newe baby top athire gutwikira mwana nako muko ndakatwike ki agituka mwana ndugithi mukue nonsense.
Na mamuongithie. Kana kimuongithie. What is making me cry is something else. Taruri. We nduri urarira tondu kwanyu gutiri mundu muku kugu no urarira maracakagwo ne tari fani kana tari andu okigu na ndukamenya murango wa moshari kwanyu gutakuitwo no kamenya ruo rou rira wanyu agakoma hau kugu kikona mundu ararira tiga kumuruma tiga kumenereria maybe kwina keimba thiini wake ati maithori make gibira ugate the heart is aching koronira aturwo ukona mutumia kanitha hinde korwo andu mathi mbere ya Ngai arira na kiki kinyoka rigo ararira uguo niki eno keimba gikuararira. And the time comes for someone to be down, someone to be low, someone to be offended. No, tuirie mundu ucio twikire dalaneke queen wa bururi muna hanirio gweneke muini muna hanirio gweneke and you conclude by saying maundu mane magakinya mwisho. And in the full argument andu ni selfish na andu mariragio ni hao. People will not take care of you. Ugo ndakwira wajie gukiritie andu agima andu mena bata nawe no tondu show ini na mairaini maku na oinini na ithu hunjaini tutingihinga andu ara matatwendete matu kira tugweka ni gutua matikoragwo kuo and we continue with the few that stand with you because people are rebellious, people are selfish. You just live by knowing your path tondu pilot thaici mego kundege iguru na aria matari mathimati we iguru jamu ire koragwo kuo guku iguru kwendeka ma million no pilot hekarini karia heiro gerera hau keke gothe ni gikare na Gogurekia na muini ndaike mwetu mundu witagwa Kansime. Kansime ni mu actor wa Uganda na ni okite guko Kenya hindi imwe. No andu hamwe ndigira indo ciake ri ni athiaga ni muthuri wake ni athiaga thabari. Thiini wa nyamu cia Kansime iactete. Muthuri akithi thabari akimuhera indo mathanduku nake na muthuri akenja kuma ni ketho yo ni taxi. Kansime agicoka nyumba kiuma na kabagiti ga condom. Kira muthuri riu tondu nguthi urathi mwana witu ni ndendo kuika nyamu gaka tondu no guthi ukio ndu muru na no guthi muno na kuhingicu na rumene mahingicagwo thina gaka ukiona ndu tocio huthire wimenyerere ndugacoke na murimu to muna kon kiundo ateko ini gimukora na tu no nginya we gukorwo atori uhuthire ri thi uhuthire goka akimura ni ndi ndahike mutumia tawe ici ni hakiri theri uti mundu wewe ciria maku meiguru muno akimura niguo muthuri wakwa agicoka na thini akimura no rona ni to no ngoro na undu tocio ri gutigwo na ici ona kena ciake 10 seconds. Tondu no korona ciari ona ni no koro muthuri no ni mutumia na kena ciake in case akiugende guthi bado gicokia mathanduku that's selfishness. Na nitoka kaba hindi wengi ni njuge thank you ni kuhe time ino athikiriria thank you ni kundra wish you the best Ngai amuhe ohotani wa kwerera curveballs and you come back bouncing heavily and higher. Thank you. Zebu Joey